Hari tua jitago ani mushoba de ofitha wa girigasha thino wa Nyeri county na umuthi tuitura inere ya Githura Githura village na tugutho mohoro wa murimo wa muthingitho thino wa waru na twina gikundi kya Githura blessed murimo we wa muthingitho ni murimo ukoragwo wonekanaga muno muno kuria gukuragio waru na ni urehaga hathara nene muno hari magetha na wagiriru wa waru na murimo uyu ukosagwo ni bacteria koguo murimo uyu ungeingira thini wa mugunda waku ni hinya muno gwika atia kuunina murimo wa bacteria ukosagwo ni bacteria na murimo uyu ni urehaga hathara muno thini wa urimi wa waru waru iria ungikorwo ukirima ciothe no niki ni murimo wa bacteria koguo tugaga ni wega muno gukorwo ugitiire ki waru bacteria wilt ndikaingire thini wa mugunda waku murimo wa muthingitho ni utumaga magetha maito manyihe na uria tumaga magetha maito manyihe ni ati waru citu ni ifuthaga kana igakorwo waru icio tugukura twaru ki tufirifiri koguo magetha maito magathi na ki na thi quality nayo ika affect kana ikahutio ni ati waru icio ri riria wagetha quality ya waru iyo ndikoragwo iri njega tondu ikoragwo ikifutha murimo uyu wa muthingitho uria uka thiini wa migunda itu kiria kirehaga murimo uyu wa muthingitho wa mbere ni mbegu itari theru wa keri murimo uyu ungikorwo wi mugunda waku ungicoka uhande waru no ikurwara wa gatatu kiguo kiria kiumaga na nja kungikorwo kwina mugunda urari na murimo uyu wa muthingitho giuke thiini wa mugunda waku na ni urimite waru no wigwika atia no gigukuski ha muthingitho undu ungi macembe uyu tuhoya ungithii uhoe neighbor kana uria muriganitie nake macembe na gwake kurari na muthingitho ware muthingitho thiini wake wa mugunda gwaku uka ucerere mugunda wa neighbor kana wa mundu ungi wina murimo wa muthingitho ni ucoke uke mugunda waku ni ukurehe murimo uriku ucio wa muthingitho thiini wa mugunda koguo murimo ucio ri koguo guthii na maguru uguo mugunda no ukuo utware gwaku ni ukuo utwara gwaku tondu riri maguru maku ri iratu icio ri woka ri ringi ndunacenjia wakua murimo ucio wa muthingitho na ki na maguru maku ukarehe mugunda gwaku ara icembe ri koguo ni ukubatara kurithambia icembe tugaga angikorwo ni wahoya icembe kwa neighbor ni wega kwamba kurithambia na ku disinfect nigetha murimo wa muthingitho ndugakorwo ndukarehe ki mugunda waku tondu twaigua ni hinya kunina ki mugunda waku kuri mundu ngi ona kiuria mahiu uria mahiu mangirehe muthingitho thiini wa mugunda witu ri ni riria tuoya waru iria ndwaru irwarite muthingitho ukahe ng'ombe thumu ucio githe nducokaga ukarehe mugunda koguo ni watambia ki muthingitho thiini wa mugunda waku hau ha thumu yungirekereria uhie wega uria urekagirwo ta mieri itatu ina ri murimo ucio ndugukua wahia kawaida murimo wa muthingitho ndukuaga na ihenya na twauga ona no unine miaka mugwanja wi ki wi tiri-ini waku koguo na watwara hari thumu-ini ndwikaga atia iraga koguo tugaga angikorwo ni ureciria thumu waku wi na muthingitho ni wega gutwara urorerwo hari ki utetwo labu kana thumu ucio wi na ki wi na wagiriru wa kurehwo mugunda gwaku nigetha nine muthingitho thiini wa mugunda ucio wa waru ni mumerere kwingi ingihanda nigetha okay tuga mahinda maria muthingitho ungiingira mugunda waku ni hinya muno kwika atia kuunina no ungikorwo urahandite waru tuga ndungihanda kindu ta ki nyanya firifiri biriganya thiini famiri iriku imwe na mirimu ni imwe koguo njira iria ungimiinina ni gwika kindu gitagwo crop rotation murimo wa muthingitho uria ungimenya ati waru ciaku ni ihutitio ni murimo ucio ungithiururuka mugunda waku uria tugaga no kinyo scout mugunda waku uria murimo uyu wambagiriria ni ati tips kana mithia ino ya mathangu yambagiriria kuhoha na kana rimwe ukona honge
cia cia mumero rege mumera we na honge nyinge ukona honge mu ni ambiriria gwika ndia kuhoha kwoguo riria wona uguo murimu cio wa muthingitho koragwo ingirite ki mugunda waku na riu murimu uyu kaingi muno umenyekanaga kana wonekanaga thini wa mugunda waku riria kwina urugari muno na tiri ni muigu ruhonge ruru tuga rukoragwo ruhohete leta tushoka tukona mathangu mana thi ma mumera wothe wa ruiyo rugatani yelo na thini finally mumera wothe ukoma ukawilt no koma koguo uguo niguo bacteria kana muthingitho uaffectaga ki mumera ungienda kugia na uma ati murimu ni wa muthingitho ugutetie waru ciaku ri ufatie kuoya stem kana ruhonge ruru rwaru urona ruhohete uthie utinie na kahiu watinie na kahiu ri ungirora stem iyo utinitie ri ni ukuona gathiururi kaitha ka brown thiini wake wa stem yaku na makiria ungienda gwika makiria kwenda kumenya makiria ya uguo ri woe ga stem kau ukarikia irathie na mai ucuthiririe ni kindu kirauma uma stem yaku gikenyururuka thini wake wa mai hindi no umenye murimu wa muthingitho ni uingirite ki mugunda waku murimu wa muthingitho ungikorwo uingirite mugunda gwaku na ringi ndwahotire kuona waru iyo ukigetha ni wonaga tiri winyitiriire maitho-ini ma ki ma waru iyo no njira ingi ya kumenya waru icio ciina ki cienda muthingitho na makiria ya uguo ri ungiona waru ina maitho ri ina tiri unyitiriire maitho-ini ri ni wega kuoya waru iyo umitinie na mahinda maria ungimitinia wone ikoragwo na karini kana ka brown thiini wake waru iyo ungimitinia gatagati murimu wa muthingitho ti murimu ungihura dawa kana uninagwo ni dawa tugire waingira mugunda ndumaga githi tiguo koguo ndungi control kana dawa ociothe koguo uria tungenina uhoro wa muthingitho ni wa mbere gukorwo tuthurite mugunda mutheru utari na murimu wake muthingitho wa keri mbegu iria turahanda tukorwo tugurite mbegu theru nigetha tuhande mugunda mutheru na that way ni tukunina ki murimu wa muthingitho undu ucio ungi tugire no kinya tu practice kindu gitagwo crop rotation ni ati hari urahandite waru ndugacokie waru na ndugacokie nyanya na ndugacokie firifiri na biriganya ugikiwa menye hena muthingitho mugunda-ini waku wagiire guikara itaire igana atia gwika crop rotation mbere wacoketie waru okay tungiuga tungiona mugunda urari na muthingitho ri tugaga wike crop rotation ya miaka mugwanja ungithiururuka mugunda waku wone kwina waru thingithu uria ubatie gwika ni ati waru iyo na gitiri kiu giothe kairia kau giothe ukoya baketi ugakimunya ugekira ki baketi-ini ugathi ugaikia ugathika irima iriku kana handu gitangi ngiumira koguo thike irima iriku undu ungi indo iria urahuthira tugire macembe no kinya turirikanage gwika atia guthambia na tuga sterilize kana ona kurikia macembe macio maini ki mahiu o hihi turi o hamwe riu turenda kwiririkania maundu maria twathoma ma muthingitho thiini wa ki wa waru murimu wa muthingitho tugwo urehagwo ni ki ni bacteria na uria tumenyaga waru ciina murimu wa muthingitho ni ati ruhonge rwambagiriria gwika atia kuhoha umera wothe ukahoha na umera ucio ugeka atia ugakua uria tungihota kumanage kana kunina murimu ucio ni ati wa mbere tukorwo na mbegu certified wa keri macembe maitu tugeka atia tuga sterilize tugacoka tugathimirwo tiri na crop rotation maundu ma kugarurira mugunda murimu wa muthingitho twauga atiriri ungiingira thiini wa mugunda waku ni utambaga na njira nene na watamba ni unyihagia magetha na magetha manyiha ri ni kuga mbeca tutikuona iri nyingi koguo tukauga ni wega kurumirira maundu maria twauga nigetha magetha maitu makorwo mari iguru na mbeca igakorwo ciki ci nyingi